Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njeri Muigai ũrĩa nĩ mũtumia wa mũini Mûgwî wa Njoroge akorwo agĩikia mũgwĩ wake live gũkũ gwa social media na akorwo akĩruta kamũkana kanini. Na mũgwĩ ũyũ Njeri akorwo agĩikia warenga marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka gatagatĩ wa Samido na ahiki ake erĩ, na makĩria Eddie Nderitu ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra advice kuma kũrĩ mbarĩ ya social media makĩgeria kũmũteithũra mbara-inĩ ĩno ya kĩhiko gĩake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere online. Akĩrenga ho Njeri Muigai augĩte nĩ wega kũmenya advice ĩrĩa mũndũ aragũikĩria kana advice ĩrĩa mũndũ arakũhe, akiuga atĩ maũritũ ma mũtũrĩre-inĩ mokaga na njĩra mwanya mwanya. Njeri ti mũgeni kũrĩ maũndũ maya ma mũthuri gũkorwo ena ndũgũ na mũtumia ũngĩ kana mũthuri kũhikĩrĩria mũtumia ũngĩ, na nĩakorwo agĩtara atimia kana athuri arĩa marakĩamũkĩra advice right, left and center. Na Njeri athĩ na mbere kuga kaba gũkorwo ũgĩcaria thayũ kana ũkorwo ũgĩkumbatĩria thayũ handũ ha advice ici ciothe, akiuga atĩ some people makoragwo magĩkũhe advice kũringana na marakara mao kana ruo rũrĩa marakĩhĩtũkĩra kana mahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ. Auga always be careful of the one you are listening to for an advice when you are stressed and lost. Many people may advise you out of their disappointments, and their advices might be the result of the pain they are going through as well. Akorwo agĩkĩra hashtag ya kaba thayũ. Njeri arauga andũ marutaga advice kũringana na marakara mao kana ruo rwao, so akorwo akĩra both men and women kaba gũkorwo mũndũ agĩcagũra thayũ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie in our next one.